Thutha wa OCS wa Juja Inspector John Misoi gukorwo agigitathũkĩrio buthuki ira nĩ mwĩkinaĩ na ũrĩa arakoragwo agĩkĩendia illicit alcohol kana ndawa cia kũrebia na mũno wa njohi ngananie tanandutĩre mĩkana na iria irakorwo ikĩrũo nacio nĩ Deputy President wa bũrũri witũ wa Kenya Riggy kana Rigathi wa Gachagua gukorwo agĩtathũkĩra rĩu Deputy President kana Riggy nĩoete ikinya rĩa gukorwo agĩgĩcerera OCS John Misoi thibitarĩ-inĩ kũrĩa arathi na mbere na gukorwo agĩkĩamũkĩra ũrigitani. OCS ũyũ aragĩkorirwo agĩgĩtathwo nĩ gĩtoi kĩmwe o gũkũ mwena wa Juja na kĩrĩa kĩrakoragwo gĩkĩhĩtanwo nakĩo, na ũũ nĩ thutha wakĩo gũkorwo gĩgĩkĩendia njohi ndutĩre mũkana kana njohi iria ngananie na njohi ici na kana ndeto ĩno yumĩte o rĩrĩ Deputy President athiĩte na mbere na kũhũrana na njohi njũru gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ Riggy thutha wa gũkorwo agĩgĩthiĩ thibitarĩ no athiĩte na mbere na gũkorwo agĩkĩruta mũkana wa atĩ itoi iria kana arĩa marothe marathiĩ na mbere na gũkorwo magĩkĩendia njohi ici nĩ magũkorwo magĩkĩoerwo makinya marũrũ mũno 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 makĩria. The Chief Inspector kana John Misoi wa gũkũ Juja aragĩthiĩ na mbere na gũkorwo akĩrigitĩrwo thibitarĩ-inĩ wa Avenue Hospital mwena wa Thika na kũrĩa akĩrĩ na ngurario mwena wa kũgũrũ gwake na kũrĩa aragĩkorirwo agĩkĩadmitwo kana agĩkĩheo gĩtanda mũthenya wa ira na no aragĩthiĩ na mbere na gũkorwo agĩkĩrigitwo. Deputy President nĩ athiĩte na mbere na gũkorwo agĩkĩmũtũmĩra ndũmĩrĩri cia gũkĩmwendithĩria kũhona kwa naihenya na gũkiuga atĩ gĩtoi gĩkĩ nĩ gĩrathiĩ na mbere na gũkorwo gĩgĩethanwo nakĩo, ĩndĩ thutha-inĩ nĩ gĩcokire gũkorwo gĩgĩkĩnyitwo na gũkorwo gĩgĩtacũkĩrio ikinya rĩa kĩwatho. Na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩkĩrutwo nĩ arĩa marathiĩ na mbere na kũhũrana na njohi ici nĩ atĩ arĩa othe maragĩkorwo makĩendia njohi ici o mũndũ arĩkoragwo harĩa arĩ na gũkorwo agĩgĩtacũkĩrio ikinya rĩrũrũ rĩa kĩwatho. Macio nĩ mamwe marĩa tukiuma namo kwa ihinda rĩrĩ, nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmenyithia mangĩ maingĩ marĩa marathiĩ na mbere na kũhanĩka na mũno makĩria kuma gũkũ ũguo nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Na nĩ ũndũ wa news ici na ingĩ nyingĩ ngũhoya na gĩtĩo wĩtĩkĩre gũkorwo ũgĩ-subscribe haha Gĩkũyũ Flavour Media nĩgetha hĩndĩ ciothe tũkĩ-upload video njerũ ũgagĩkoragwo ũkĩrĩ wa mbere gũkorwo ũkĩmĩamũkĩra. Niĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a, nĩ ngatho.